Meri ya mirigo ĩrĩa yoĩkaine ta MV Cap Camel nĩyo ĩrugũrĩtie mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Lamu yumĩte Dar es Salaam, Tanzania. Waki wa gĩcukĩro gĩkĩ wambĩrĩirie Dithemba mwaka wa 2016, mũbango ũrĩa ũhũthĩrĩte ciringi tiririoni 2.5. Gĩcukĩro gĩkĩ kĩrĩ na ũriku wa mita 17.5, ũndũ ũrĩa nĩ ngũrani na gĩcukĩro kĩa Mombatha kĩrĩa kĩrĩ na ũriku wa mita 15. Tunakaribisha wawekezaji, tunakaribisha wenye meli, tunakaribisha wafanyabiashara kutoka kila sehemu ya dunia waje watumie hili bandari na waweke hela zao hapa, pamoja na wao tujenge Lamu, tujenge Kenya yetu. Gĩcukĩro gĩkĩ gĩkũnyitithania mabũrũri ma Kenya, Ethiopia na Sudan ya mũhuro arĩa marĩkĩhũthagĩra, ũndũ ũrĩa ũkwarahũra wonjoria wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. With one of the deep water harbors on the east coast of Africa, Lamu Port has the potential to become a premier transshipment hub for all cargo destined for the continent. Furthermore, Lamu now joins the port of Mombasa as being a key entry and exit point of cargo deep into and out of Africa's hinterland. Waki wa gĩcukĩro gĩkĩ oho nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgucĩrĩria onjoria na aigithia arĩa magũteithĩrĩria gũkũria mwena ũcio, o hamwe na gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Kwa sababu ya bandari hii, mji huu wa Lamu utahitaji mambo mengi. Utahitaji nyumba za wawekezaji, kwa sababu mtakuwa na wengi ambao watakuwa wanakuja kutoa mizigo yao hapa, watakuwa wanataka kutafuta pahali ya kulala, pahali ya kukunywa chai. Hiyo ni biashara kwa vijana wa area hii. Hiyo ni biashara kwa wakulima wa area hii. Imwe ya njĩra ĩrĩa gĩcukĩro gĩkĩ gĩkũhũthĩra kũgucĩrĩria onjoria nĩ kũnyihia igoti rĩa gũbokera na gũbokora mĩrigo na gĩcunjĩ kĩa 40% ũkĩringithania na gĩcukĩro kĩa Mombatha, na oho meri iria igũkorwo igĩtwara mĩrigo gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ 30 itigũkorwo ikĩrĩhio thogora wa kũigithia mĩrigo yao gĩcukĩro-inĩ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.